Nindakugeithia muthikiriria o haria uri. Ritwa riakwa njitagwo David Mbugua na ndirakunyita ugeni nigetha tuthie na mbere na Bible study ya Gikuyu. Bible study ya umuthi tukuona ni kiheo kiriku Ngai eriire andu ake. Ni kiheo kiriku Ngai eriire andu ake. Kei tuhoe nigetha twambiririe. Nituragucokeria ngatho Mwathani Ngai ithe witu wa iguru o we uturaga tene na tene. Ihinda riri turenda kumenya maandiko maturutite atia uhoro ukonie kiheo kiria wiriire andu aku. Turahoya hingure meciria maitu nigetha kigo kiria tukuigua gituharirie ni undu wa thamaki ucio ni tondu turahoya thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani witu. Amen. Niki giki andu maturaga merigagirira. Niki Ngai eriire andu ake. Kiuria kiu ni kiambite kurio ni Petro thiini wa Mathayo 19 na ni tuguthoma tuone Mathayo 19 muharu wa 27 Mathayo 19:27 haroiga hindi yo Petro akimucokeria akimwira atiri tarora ithuĩ ni tutigite indo ciothe tugakurumirira ni undu ucio ri tukaheo ki. Nake Jesu akimera atiri ngumwira nama ati inyue aria munumirire ni mugaikarira ite cia uthamaki 12 mugitwira mihiriga iria 12 ya Isiraeli cira. Hindi iria gukagea na thi njeru o riria muru wa mundu agaikarira giti giake gia uthamaki kiria kina riri. Na mundu o wothe uria ugakorwo atigite nyumba ciake kana ariu a nyina kana ari a nyina kana ithe kana nyina kana ciana kana ithaka ni undu wa ritwa riakwa ni akaheo maita igana na agairwo muoyo uria utagathira. Jesu eranĩire muoyo wa tene na tene na niguo tuturaga tutanyaga. Na Petro akiandika thiini wa Petro wa keri 3 muharu wa 13 hakoiga indi kuringana na uria eranĩire ni gutanya tutanyaga kuona iguru rieru ona thi njeru o kuo kuria guturaga uthingu. Katuone Jesu acoka gukahana atia aria thingu na ni makuite ri magakua me thiini wa Kristo ri wa watia. Thessalonike wa mbere 4:16 ni gukorwo Mwathani we mwene ni agaikuruka oime iguru agitanaga na kayu ona mugambo wa muraika uria munene naguo coro wa Ngai ukihuhagwo na wandu aria makuite me thiini wa Kristo nio makamba kuriuka. Aria makuite me thiini wa Kristo nio makamba kuriuka. Ya aria magakorwo me muoyo athingu me muoyo andu aria merireire Kristo maturiire Kristo na me muoyo. Thessalonike wa mbere 4 muhari wa 17 na thutha wa uguo ithuĩ aria tugakorwo turi muoyo o ithuĩ tutigaire ri ni tukoyanĩrio hamwe nao tutwarwo matu-ini niguo tugacemanie na Mwathani o kuu riera-ini. Tukoyanĩrio hamwe tuthie na Jesu matu-ini. Aria ehia aregi na magakorwo me muoyo ri wa watia. Isaia 11 muharu wa 4 andu athi aria ahinyanĩrĩria akamahura na ruthanju rwa kanua gake onao aria aganu amorage na mihumu ya miromo yake. Acio ni gukua magakua. Jeremia akiona thiini wa Jeremia 25 muharu wa 33 akiona makuite makarahaga na thi yothe. Kethome na andu aria moragithitio ni Jehova muthenya ucio magakorwo magwite thi kwaruma o gituri kimwe kiayo o nginya kiria kingi. Matikaririrwo kana monganio ona kana mathikwo magatuika o ta thumu guku thi guothe.
Andũ ehia arĩa magakorwo makuĩte Jesu agicoka kũguũrĩrio 20 mũhari wa 5. Andũ arĩa angĩ akuo matigana gũcoka muoyo kinya mĩaka ĩyo 1000 yathira. Kiugo kĩratwĩra andũ arĩa mataigana gwĩtĩkia Jesu Kristo na magĩkua o ũguo materirĩte mehia mao, Jesu acoka matikamba kũriũkio, magathio na mbere gũikara makuĩte, magathio na mbere gũikara makuĩte nginya mĩaka 1000 ĩthire, tondũ Jesu acoka nĩguo gũkambĩrĩria ihinda rĩa mĩaka 1000 rĩrĩa arĩa athingu magakorwo me matu-inĩ. Nakuo thĩ-rĩ gũgaikara atĩa? Andũ othe nĩ makua, thĩ nayo ĩgakorwo ĩhana atĩa? Mika 7 mũhari wa 13. Mika nĩ 7 mũhari wa 13. No rĩrĩ, ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, bũrũri-inĩ ũkanangwo ũkire ihoru nĩ ũndũ wa ciĩko cia andũ arĩa matũũraga kuo. Ũguo bũrũri-inĩ ũkanangwo. Jeremia 4 mũhari wa 26 ĩkoiga atĩa? Ngĩcoka ngĩcũthĩrĩria ngĩona atĩ mũgũnda ũrĩa ũciaraga maciaro maingĩ nĩ ũtuĩkĩte o ta werũ mũtheri, onamo matũũra mothe ma thĩ nĩ mamomokeire mbere ya Jehova makagwa thĩ ta magũithĩtio nĩ marakara make marĩa meĩ mũno. Ũguo matũũra nĩ kũmomoka makamomoka. Matũũra marĩa mothe ma thĩ nginya marĩa manene, manyũmba marĩa manene, manyũmba mega, manyũmba manene, maũndũ macio mothe, indo ciothe, manyũmba macio na matũũra macio nĩ kũmomoka makamomoka. Hihi kwĩ mũndũ ona ũmwe gatigwo gũkũ thĩ hĩndĩ ĩyo arĩa athingu magathiĩ na Jesu matu-inĩ na arĩa ehia othe makuĩte? Isaia 24 mũhari wa 1 na mũhari wa 3. Atĩrĩrĩ, Jehova nĩ aratũma thĩ yage andũ ĩtigwo ĩrĩ theri oro ũguo. Nĩ aramĩng'aũrania nao andũ arĩa mamĩtũũraga akamaharagania. Naguo mũhari wa 3 koiga atĩa? Thĩ ĩno ĩgatigwo ĩrĩ theri oro ũguo, yanangĩkĩte o kwanangĩka biũ, nĩ gũkorwo Jehova nĩwe warĩtie ũhoro ũcio. Jeremia 4 mũhari wa 23. Ndacũthĩrĩirie thĩ, ngĩona atĩ ndĩrĩ ũrĩa ĩrĩ, kana ĩkagĩa kĩndũ o nakĩ. Ningĩ ngĩcũthĩrĩria matu-inĩ igũrũ, ngĩona atĩ gũtirĩ na ũtheri. Ũguo thĩ ĩgatigwo gũtarĩ, nyũmba nĩ imomokete, andũ nĩ makuĩte makaharagana kũndũ guothe, na ona ũtheri gũtirĩ. Shaitani nake agakorwo eha hĩndĩ ĩyo Jesu acoka. Shaitani nĩ kuohwo akohwo njera gũkũ thĩ, na akohwo mĩaka ĩyo 1000. Kũguũrĩrio 20 mũhari wa 1. Kũguũrĩrio 20 mũhari wa 1. Nĩngũthoma. Ningĩ ngĩona mũraika agĩikũrũka akiuma igũrũ ena kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, ona mũnyororo mũnene agwete na guoko. Nake akĩnyita ndamathi ĩrĩa, oyo nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene, na noyo mũcukani ona Shaitani, akĩmĩoha mĩaka 1000, akĩmĩikia irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, akĩrĩhinga. Hagathiĩ na mbere hakarĩkĩrĩria hakoiga, ndagacoke kũhĩtithia ndũrĩrĩ. Ũguo Shaitani kĩoho gĩake nĩ akohwo mĩaka 1000 na ndagakorwo na mũndũ wa kũhĩtithia, tondũ andũ othe magakorwo makuĩte na arĩa angĩ magathiĩ matu-inĩ. Na irima rĩrĩ rĩtarĩ gĩturi na nĩrĩo njera ĩrĩa Shaitani agaikio-rĩ, nĩkũ? Anja nguhĩ nĩ atĩ nĩ gũkũ thĩ gũtarĩ kamũndũ ona kamwe. Ĩyo nĩyo njera ĩrĩa Shaitani agaikio. Thoma na niĩ thĩinĩ wa Jeremia 4 mũhari wa 23. Ndacũthĩrĩirie thĩ ngĩona atĩ ndĩrĩ ũrĩa ĩrĩ, kana ĩkagĩa kĩndũ o nakĩ. Ningĩ ndacũthĩrĩria matu-inĩ igũrũ, ngĩona atĩ gũtirĩ na ũtheri. Ũguo thĩ ĩgakorwo ĩhana ĩna nduma na ndĩrĩ ũrĩa ĩrĩ, nĩguo yahanaga rĩrĩa
Ngai ataigĩte mũndũ gũkũ thĩ. Kĩambĩrĩria 1:2. Na yothe ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, yarĩ o ũguo ũtheri, ona kuo kũu guothe kũriku gũtarĩ gĩturi, kwahumbĩtwo no nduma. Thĩ ĩno rĩrĩa ĩna nduma na gũtarĩ kamũndũ, nĩrĩo irima rĩtarĩ gĩturi, na nĩkuo Shaitani akoherwo mĩaka 1000. Jesu nake rĩ, akuua arũmĩrĩri ake rĩ, amatwara matu-inĩ rĩ, magathiĩ tareke tũigue kiugo ũrĩa kĩroiga. Johana 14:2-3. Nyũmba yawa kwĩna itũũro nyingĩ, gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra, nĩgũkorwo ndathiĩ kũmũthondekera handũ, na ndamũthondekera handũ, nĩgũcoka ngacoka ndĩmũtware mũgaikarage o harĩ niĩ, nĩguo harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩe ho. Ũguo Jesu agakuua andũ ake athiĩ nao matu-inĩ harĩa arĩ. Rĩu matu-inĩ rĩ, na nĩtwaigua nĩ mĩaka 1000 rĩ, andũ magakorwo magĩka atĩa? Mĩaka 1000. Kũguũrĩrio 20:4. Ngĩcoka ngĩona itĩ cia ũnene, nao magĩcikarĩra na makĩheo hinya wa gũtuĩra andũ matuĩro. Ũguo arĩa athingu magakorwo magĩtuĩra andũ matuĩro. Korinitho wa mbere 6:2-3. Paulo akĩandĩka akiuga, kana hihi mũtiũĩ atĩ andũ arĩa aamũre nĩo magatuĩra kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ? Na hakarĩkĩrĩria na kuuga, kaĩ mũtakĩũĩ atĩ ithuĩ tũgatuĩra araika? Ũguo arĩa athingu magathiĩ matu-inĩ, kana tũgathiĩ matu-inĩ, na wĩra ũgakorwo mĩaka ĩyo 1000 nĩ kũgoca Mwathani na gũtuĩra araika na gũtuĩra ndũrĩrĩ. Arĩa matarĩ kuo magatuĩrwo nĩ arĩa magakorwo kũu matu-inĩ. Mathayo 19:28. Na nĩtũgũthomete. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, ngũmwĩra nama atĩ inyuĩ arĩa mũnũmĩrĩire nĩ mũgaikarĩra itĩ cia ũthamaki 12 mũgĩtuĩra mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli ciira. Kĩũria, kwĩ iriũkĩro maita maigana? Kũriũka rĩ nĩ maita maigana? Na anja nguhĩ nĩ atĩ kũriũka nĩ maita 2. Kũrĩ andũ makariũkio iriũkĩro rĩa mbere, arĩa magakorwo makuĩte me thĩinĩ wa Kristo, makariũka Jesu acoka. Rĩu nĩrĩo iriũkĩro rĩa mbere. Arĩa magakorwo maregete Jesu Kristo, mageterera thutha wa mĩaka ĩngĩ 1000 nĩguo makariũkio, na rĩu nĩrĩo iriũkĩro rĩa kerĩ, kana iriũkĩro rĩa gũcirithio. Johana wa mbere 5:28 hatwĩraga atĩa? Mũtikagege nĩ ũhoro ũcio, amu kwĩ hingo ĩroka arĩa othe me thĩinĩ wa mbĩrĩra makaigua mũgambo wake, na moime kuo. Arĩa mekaga wega moimĩre iriũkĩro rĩa muoyo, na arĩa mekaga ũũru moimĩre iriũkĩro rĩa gũcirithio. Koguo kũriũkio nĩ maita 2, iriũkĩro rĩa muoyo na iriũkĩro rĩa gũcirithio. Thesalonike wa mbere 4:16. Na andũ arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka. Ũguo arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Kristo nĩo makariũka thĩinĩ wa iriũkĩro rĩa mbere. Twathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 20:4, naho hagatwĩra atĩa? Ngĩona ningĩ maroho ma arĩa matinirio mĩtwe nĩ ũndũ wa ũira wa Jesu na ũndũ wa ũhoro wa Ngai, na ma arĩa maregaga kũinamĩrĩra nyamũ ona mũhianano wayo, na makĩrega gwĩkĩrwo ruoro mathithi mao, nao magĩcoka muoyo magĩtũũra makaga hamwe na Kristo mĩaka 1000. Ũguo arĩa makamba kũriũkio, arĩa metĩkĩtie Jesu Kristo, kana arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Jesu Kristo, nĩ makariũkio na magatũũra mathamakaga hamwe nake mĩaka 1000.
Kĩguũrĩrio 20 ĩkoiga atĩa ũhoro wa kũriũka kũu kwa mbere? Kĩguũrĩrio 20 nĩ mũhari wa 6. Gũkena na gũthera-rĩ nĩ ũrĩa ũgwatanĩire kũriũka kũu kwa mbere. Acio-rĩ, gũkua kũrĩa gwa kerĩ gũtirĩ hinya kũmeke ũndũ ona ũrĩkũ. Kũrĩa matu-inĩ tũgatũra tũtuagĩra arĩa magakorwo maregete, na ihoya rĩakwa nĩ atĩ ũgakorwo wĩ ũmwe wa gũtuanĩra, no ti ũmwe wa gũtuĩrwo cira. Shaitani anina mĩaka ĩyo yake akohwo kĩoho kĩa mĩaka 1000. Anina kĩoho-rĩ ageka atĩa kana agekwa atĩa? Thĩinĩ wa Kĩguũrĩrio 20 mũhari wa 3, agĩkĩmĩikia irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, akĩrĩhinga, agĩcoka akĩrĩthingĩrĩra na akĩrĩcinĩrĩra rũũri igũrũ rĩayo. Ndĩgacoke kũhĩtithia ndũrĩrĩ o nginya mĩaka ĩyo 1000 ĩgathira. Thutha ũcio no ĩcoke yohorwo ihinda inyinyi. Shaitani arĩkia mĩaka yake 1000 nĩ agacoka hingũrĩrwo ihinda inyinyi. Kĩguũrĩrio 20 mũhari wa 7. Nayo mĩaka ĩyo 1000 yathira, Shaitani nĩ kuohorwo akohorwo oime kĩoho-inĩ gĩake. Koguo Shaitani thutha wa mĩaka 1000 nĩ akohorwo o ihinda inyinyi oime kĩoho-inĩ gĩake. Na hĩndĩ ĩyo mĩaka 1000 yathira, arĩa athingu tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa rĩerũ rĩa Jerusalemu njerũ, nĩ gũikũrũka rĩgaikũrũka rĩũke rĩikũrũke rĩkinye gũkũ thĩ. Na twathoma thĩinĩ wa Kĩguũrĩrio 21 mũhari wa 2 nĩguo haroiga, na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Ũguo arĩa othe magakorwo mahonoketio nĩ Jehova, niĩ nawe twĩho, tũikũrũkio twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Jerusalemu njerũ, yũke ikarĩre gũkũ thĩ. Nake Shaitani-rĩ, ona itũũra nĩ rĩa ikũrũka-rĩ, ageka atĩa? Kĩguũrĩrio 20 mũhari wa 8 na wa 9. Na nĩ tũrona mĩaka 1000 yathira, andũ othe nĩ makariũkio. Arĩa othe rĩu magakorwo makuĩte, arĩa matetĩkirie, othe nĩ makariũkio na Shaitani ohorwo. Tuthome mũhari wa 20, Kĩguũrĩrio 20 mũhari wa 8 na wa 9. Na oimĩrĩre ahĩtithie ndũrĩrĩ iria irĩ ituri-inĩ iria 4 cia thĩ, Gogu na Magogu, aciũnganĩrie mbara. Naguo mũigana wa andũ acio no ta mũthanga wa iria-inĩ rĩrĩa inene. Na makĩambata makĩiyũra thĩ o ũrĩa yaramĩte, makĩrigicĩria kĩraro kĩa andũ arĩa aamũre, ona itũũra rĩrĩa rĩende. Koguo Shaitani akahenia andũ aya rĩngĩ, amere rĩrĩa itũũra reke tũrĩthiũrũrũkĩrie nĩgetha tũrĩtunyane. Koguo andũ nĩ makamũigua, nĩ akamahenia rĩngĩ, amere nĩ tũhũrane tũtunyane itũũra rĩrĩa, no tũhote. Na gũkahana atĩa? Reke njokere mũhari wa 9. Na makĩambata makĩiyũra thĩ o ũrĩa yaramĩte, makĩrigicĩria kĩraro kĩa andũ arĩa aamũre, ona itũũra rĩrĩa rĩende, na gũkĩgwa mwaki umĩte igũrũ ũkĩmanina. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mwaki ũkoima igũrũ ũnine Shaitani, araika ake, na andũ arĩa othe magakorwo mahĩtithĩtio nĩ Shaitani. Thĩinĩ wa Kĩguũrĩrio 20 mũhari wa 14 hakoiga, nakĩo gĩkuũ na kwa ngoma igĩikio iria rĩrĩa rĩa mwaki thĩinĩ, kũu nĩkuo gũkua kũrĩa gwa kerĩ, o rĩo iria rĩu rĩa mwaki.
Koguo mwaki ukiuma iguru ukimanina. Hideo mwaki ukiuma iguru ugiikuruka ukimanina. Riu nirio iria ria mwaki. Na kou nikuo gukua kuria gwa keri. Na hau niho shaitani akahia akue athire atuike muhu. Mehia mani nuori. Ehia na shaitani na araika ake mani nuori. Na waria athingu twi thiini wa itura ria Jerusalem. Riria iria njeruri. Ugacoka guhane atia. Ni twathoma twaigua kuguuririo 20 muharu wa kenda eroiga na gukigwa mwaki umite iguru ukimanina. Petro wa keri 3 muharu wa 10 uroiga thino ni guthi hindi yo niguo ega shino ethire biu. Tathikiriria. Naguo muthenya ucio niguo iguru rikarinduka na mururumo munene na cio ciumbe iria itoire iguru ni ikahia ni mwaki munene ithire. Na yothe ona indo ciothe iria ithondeketwo kuo ni igacinwo biu. Thina indo iria ciothe ikuo ni igacinwo. Ugacoka guthii atia. Aja nguhi ni ati maandiko maroiga Ngai ni kumba akomba thi weru. Amiumbe etue obe thingi. Na waria athingu me itura-ini moime mamigae. Tareke tuigue thiini wa Isaia 65 muhari ni wa 17. Isaia 35 Isaia 65 muhari wa 17. Ni unduri ni kumba ngumba iguru rieru ona thi njeru. Namo maundu maria matene matikaririkanwo ona kana marumbuyo. Hathie na mbere. Nigwenda tuthome ni undu wa mathaa uria mahana. Ni tuguthoma thiini wa kuguuririo 21. Kuguuririo tuthome 21 muhari wa 17. Kuguuririo 21 muhari wa mbere nginya wa 3. Gicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru. Amu iguru riria ria mbere ona thi iria ya mbere ni guthenga cia thengete igathira. Iria riria inene nario rigakiaga. Na ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria njeru rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai. Rithagathagitwo ta muhiki agemeirio muthuriwe. Na ngigua mugambo munene woima iguru giti-ini kiria gia uthamaki woiga atiriri giikaro kia Ngai ki hamwe na andu nake nieguikarania nao matuike andu ake nake Ngai we mwene agiage o hamwe nao Ngai wao. Isaia 11 muhari wa 6 ukoiga atia. Maundu ma ririkana ma riu ni maundu maria magekika thiini wa thi njeru. Ni Isaia 11 muhari wa 6 haratwira njui igaturanagia na kagondu na ngari ikomanagie na kori. Ninge gacaũ ka ng'ombe ona ka mũrũthi ona kanyamu ga gĩcegũ tuikaranagie hamwe. Na rĩrĩ tugatongoragio ni kana kanini. Ng'ombe na nduba ikarĩaga hamwe na tũcaũ twacio tukomanagie hamwe. Ninge mũrũthi ũkarĩaga nyeki o ta ndegwa. Kana gekuo ngari gagathakagira irima-ini ria nduira. Ona ko kana karia gatuite iria gaikagie guoko gwako irima-ini ria giko. Gutikageranagwo ngero kana kuninanwo kou kirima-ini giakwa kiria githeru guothe. Nigukorwo thi yothe nikaiyurwo ni uhoro wa kumenya Jehova o ta uria mai maiyurite iria-ini.
thĩ njerũ andũ thĩ njerũ gũtigakorwo gũgĩkanwo ũru ona nyamũ itikarĩanaga ikarĩa ona mũrũthi twaigua karĩaga nyeki kũu nĩ thĩ njerũ kũrĩa andũ magatũra mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũthome thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 22 mũhari wa mbere nginya wa 5. Kũguũrĩrio 22 mũhari wa mbere nginya wa 5. Agĩcoka akĩnyonia rũĩ rwa maĩ ma muoyo rũrahenia o ta gĩcicio rumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Ngai na Gatũrũme, na rũikũrũkĩire kĩng'aratua gĩa itũũra rĩu gatagatĩ, na mũrĩmo ũyũ wa rũĩ rũu ona mũrĩmo ũrĩa kwarĩ mũtĩ ũrĩa wa muoyo ũgĩaga maciaro mĩthemba 12 ũgaciara maciaro maguo o mweri o mweri, namo mathangũ ma mũtĩ ũcio marĩ ma kũhonia ndũrĩrĩ, na gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩndũ kĩrume, nakĩo gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Ngai na Gatũrũme nĩkuo kĩrĩgĩaga, nacio ndungata ciake imũtungatagĩre. Mũhari wa 4. Na cionage ũthiũ wake na itũũre ina rĩtwa rĩake mathithi macio, na gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na ũtukũ, nacio itingĩbatario nĩ ũtheri wa tawa kana ũtheri wa riũa, tondũ Mwathani Ngai nĩwe ũrĩcionagia ũtheri, nacio igatũũra ithamakaga nginya tene ona tene. Kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa arĩa matũũraga metĩkĩtie Ngai, arĩa merirĩte mehia mao na magetĩkia Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na akuire nĩgetha tuoherwo mehia maitũ, makerira mehia mao na magatigana namo. Kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa Ngai erĩire andũ, muoyo wa tene na tene, makamba maingĩre thĩinĩ wa itũũra rĩerũ Jerusalemu njerũ mĩaka 1000, matũũre matuagĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ na araika, coka itũũra rĩu rĩikũrũke rĩũke gũkũ thĩ, araika mariũkio, andũ arĩa akuũ mariũkio, Shaitani ohorwo njera, amahenie no matunyane itũũra rĩrĩa itheru, naguo mwaki ume igũrũ ũmanine. Na kĩu nĩkĩo gĩkuũ gĩa kerĩ. Arĩa nake Ngai nĩagacoka ombe thĩ njerũ, na arĩa athingu matũũrage kuo mĩaka yothe. Thĩinĩ nkuo kũretwo kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, na gũtigekanagwo ũru, ona nyamũ ta mũrũthi karĩaga nyeki ta ndegwa, nĩguo maandĩko ma Ngai maroiga. Na ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩrirĩrie gũkanatonya thĩinĩ wa gĩikaro kĩu, na Ngai nĩeharĩirie gũkũhe gĩikaro kĩu werira mehia maku na watherio nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu. Wega nĩ gũthikĩrĩria, reke tũhoe. Nĩ wega Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa wega waku, thengiũ nĩ gũtũkinyanĩria na ihinda rĩrĩ, na tũrahoya ũtũkinyanĩrie na ihinda rĩu rĩa gũkanagaĩrwo muoyo wa tene na tene. Hangĩkorwo nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩgiria tũkagaĩrwo muoyo wa tene na tene, ithe witũ nĩ tũrahoya twehererie. Thengiũ nĩ gũtũhe thakame ya Jesu nĩgetha tũkagaya muoyo wa tene na tene, na nĩmo mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Nĩ wega mũno nĩ gũthikĩrĩria. Mwathani amũrathime.